Ano wamenya ũngĩaria na mũthamaki etagwo Jombararo. Togino. Togino ũkwĩra atĩrĩrĩ. Okorwo mũndũ ũcio nĩ rika rĩa thoguo aguo gũtahĩkio. Kona njaga ya thoguo. Aguo gũtahĩkio. Wĩke atĩa rĩu? Na tiwe kwenda. Na nĩ akũmenyaga tondũ nĩwe nĩ agwetereire order yake. Biũ. Nawe mũgũri nũ ũngĩ twathiĩte nake mũgithi. Akĩhũrahũra nyũmba ya mũndũ ũngĩ mũrata witũ. Ũrĩa mũndũ ahũrahũraga. Ndiĩ nĩkĩ acirĩtie gũthiĩ gwĩka. Ũcio mũrata witũ rĩ, na no mũrata waku mũno rĩ. Onake ahingũrire njaga. Mũgũri nũ ũcio rĩ. Ndaririkana ũhoro ũcio. Mũgũri ũcio agĩũkĩria andũ othe. Akĩmera mũtigathiĩ kwang'ania. Arahingũra njaga. Kũrĩ andũ matarĩ rũu. Nĩ kũrigwo so what? But we see now he's a Mokorino. Yes. And he's another male. Yes. And he has just knocked. Yes. When you are, what were your expectations? Yokora. Ũcio anga nĩ ũngĩrĩ challenge nyingĩ. Guo rĩ. Gwa challenges iria ikoragwo thĩinĩ wa hospitality rĩ. Mũndũ no agwĩte. Ĩni. Agwĩta room. Yes. Agwĩta room. Arakwĩra nĩ arenda ũthiĩ room service. Akwĩra ũkoya order. Ũgathiĩ kuoya order. Yes, ũkaingĩra. Akwĩra ikara hau akie TV. Do you mind? Yes. Do you agree? Do you mind? Yes. And the customer, man, customer na ndaragĩrio ũru. Because he can make a complaint. Na arakwĩra agakwĩra rĩu rĩ eroragĩra channel fulani. Icio cia kĩrĩa cia cionagwo TV-inĩ. Nĩ arenda ũmwĩkĩrĩre. Mũkambietha mũkaga mũikarĩte nake o hau.